Mbuina! Ngari ndahingirie ũ? Ũrora ũgĩthiĩ kũ? Ũguo nĩguo mũraga thutha wa gũtigĩra mũndũ majukumu. Ũgagũtigĩra mũndũ ciana ikũmi. Nĩũgũcoka ũkora. Nĩndĩrathiĩ kũ? Nĩndĩrakuona mũno. Ũranyona kĩ we? Ĩyo ĩtagwo bombastic side eye. Ũra we ũramenya bombastic eye. Yiweke kiundu gikumakia kira gigutuma nyite beta gutware kuria double place and lodge ona ni go propose ta thuria cia ngirauga mimi ni mumachai baba ni mukurima baba nene ni propose ah ni to kwaria sawa thank you so much ati na horo ati na horo ndo kali jaga oh no more ah Ngari yaku nĩ njega no ndiriganĩra please ati wendirio ngari yakwa